Apostle John Paul nĩ arĩkĩtie gũtũngwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. He has shared some really heartbreaking news. Rĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ wa India, agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Na Karangu Muraya nĩ arakoretwo update more fans on what is happening mena Miracle Baby, kũrĩa mahoete a Kenya to really continue praying for Apostle John Paul. Na Karangu nginya akiumbũra atĩ nĩ arakorirwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ thibitarĩ kũrĩa Apostle akĩrĩ, na kũmũ request athiĩ India na ihenya ũrĩa kwahotekana, so that he can join Apostle John Paul. Na Akenya magĩtigwo makĩyũria kaĩ gwathiĩ atĩa, karĩkĩ kĩahanĩka. No Karangu ndanakorwo akĩ elaborate further, no nĩ ararekereirie mbica ĩno akĩonania how Apostle is doing na ũrĩa akĩhana. Na in the photo nĩ aronekana tarĩ mbica arahũragwo, na he seems to be well. Na Akenya makĩhoya that all is well with him. No ndũmĩrĩri ya Karangu nĩyo ĩno akiuga, friends, let's continue to pray for our brother Apostle John Paul Murithi. I have received a call from the hospital this evening requesting me to join him, but initially it's just that I missed a flight last week. Otherwise, we could have flown together. God willing, I will join him on Wednesday. Na ũmũthĩ tondũ nĩguo Wednesday, nĩguo Karangu egũkorwo agĩthiĩ India to join Apostle, na probably nĩ egũkorwo akĩ update a Kenya na mafans on what is going on. Na onake Miracle Baby akĩra a Kenya mathiĩ na mbere kũmũhoera, akiuga akĩtuzidi kuombea ndugu yetu Apostle John Paul. No kũrĩ hwaĩ waira, Apostle nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake and shared some really really heartbreaking post. Post ĩramakĩtie aingĩ mũno tondũ wa mbere ĩrathomaga RIP with this crying emojis, na a Kenya maihuirwo nĩ kĩmako maratigwo mũno makĩũria no wakua. No Apostle nĩ ararekereirie mbica ĩno ĩrĩa ĩtigĩte aingĩ marĩ ona kĩriga matekũmenya no ũyũ, but judging by Apostle's post nĩ ĩronekana nĩ mũndũ wakuĩ mũno kũrĩkĩ, tondũ nĩ aronekana aihuirwo nĩ kĩeha na maithori akĩmũcakaya mũno. Na mafans na Akenya nĩ mamũmĩrĩria na njĩra nene mũno makĩmũhoera thayũ mosu ihinda-inĩ rĩrĩ e India agĩthondekwo. Nĩ mamũhoera thayũ na njĩra nene mũno na makĩhoya ma ũyũ ũhurũkĩte, makĩmũhoera kũhurũka kwega na bamĩrĩ yake thayũ, na Apostle John Paul onake makĩmũhoera thayũ and condoling him for this loss. Pole sana to Apostle John Paul, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.